President William Ruto rĩngĩ nĩ orĩtie mũingĩ wa Kĩrĩma kwaga gũthikĩrĩria mwaho wa mũng'ethanĩro na arĩa makoretwo makĩhunjia nĩ atirikĩte gĩcigo gĩkĩ. Kirinyaga hoye! President ũrĩa ũtabanĩtie mũcemanio na atongoria matũũra kuma Kirinyaga thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi augĩte ndatirikĩte gĩcigo gĩkĩ kuona nĩ mararutithania wĩra wega na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki. Si ndio mmenichagua? Mmenipatia hii kazi. Mkikuja hapa niwapatie ripoti ya mahali kazi yenu mlinipatia imefika, iko makosa? Mkuwe na heshima, ukifika pale heshimu viongozi wa Kirinyaga. Si ni kweli? Uheshimu Waiguru, heshimu wabunge wetu, heshimu MCS wetu, ongea mambo yako, ukimaliza uende. Akioneka kunyororia ng'etheri yake arĩa makoretwo makiuga nĩ atiganĩirie Kĩrĩma thutha wa kũnyitana na kĩama kĩa ODM, President augĩte nĩ ritho aramaunĩra na atĩ nĩ broker cia ũteti irenda kũhĩngĩca mũingĩ. Sasa mimi nataka niwaulize jameni, yani mtu anataka kutuamulia hata utakula chakula gani, utaenda kwa mkutano ya nani, utatembelea nani? Kwanza nyinyi mkinitembelea hapa, muko na haki ya kunitembelea, nyinyi ndio mumenichagua. Atongoria arĩa mekinyĩtie magĩtongorio nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru maugĩte matigwĩtĩkĩra ngumo ya President William Ruto kũherereka gĩcigo gĩkĩ makiuga mũng'ethanĩro ndũrĩ na mũbango. Si tulikuwa na Jomo Kenyatta, nitukoretwo twina Mwai wa Kibaki na Uhuru wa Kenyatta. Ni siku gani mlisikia Uhuru Kenyatta ama Kibaki akijitangaza yeye mwenyewe ati yeye ndiyo kiongozi wa jamii yetu? Sisi wenyewe ndio tulimtangaza. Tunaamka na tutazunguka Kirinyaga, na sio Kirinyaga peke yake. Tutashikilia rais Mlima Kenya yote, na watashangaa kura ambazo William Samoei Ruto atapata. Ihinda-inĩ rĩu President Ruto nĩ ateteire tabarĩra cia thirikari hamwe nacio arĩ mũbango wa ũrigiti wa SHA, waki wa nyũmba cia raithi, mabarabara na thitima gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, akĩĩranĩra gũcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga mweri ũyũ kũrugũria tabarĩra makĩria. Tunataka tuhakikishe jasho ya mkulima pesa yake inafika kwa mfuko ya mkulima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.